ndegwa bull hujagiria kuria mwena wa Nairobi na Thika na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Njukire ni gitio no rata wa Ndegenye tondu ni murata wakwa na twacemanirie kuria gwitu na Rumoro na ni gucokeria Ngai ngatho tondu ndaririkana Pastor Ben njikarite karati na miaka iri ngiendia thwiti na haria jambo kiingiro gioka u Ndegenye ni baba wanyu no amenye he tunyumba twarehagio 150 na ni ndorire na mieri ina ya tunyumba tu 4 months koguo kwikoro mundu wakoragwo hau around 2001 mweshimiwa umwire magana matandatu make riu Ngai ni ahete ndike kunewe oke na confirm hau jambo hau thutha hetu nyumba twa twa tufari na ria ndaremirwo ni kuriha twarehagio 150 ni no kumira ndaumirire ngicoka gwitu riu uria mwene mwamuona mumwire twarie ngiuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hurirai atungatiria cio othe rohero wega. Ndina mutumia wakwa tondu thiku ici ona twaheire tu lift tutari undu muini thiku ici arahetwo ta mwendia wa bangi ati wona Daudi wa Chris na waru ino hakiri cia kuiga kwira ni hari undu menaki ndera mutumia wakwa ukatuthie nigetha nyone kana umuthi ni mekwandika ni thire naki nake tondu makionago mauru makioneo naki mawega ti uyu areno ni uthia ni hiuhaga muno ke mutumia wakwa rekio kiamugeithie uyu riria Ndegenye okire gwitu nderire mutumia uyu o uria rugagira arsen Ndegenye akahunagira oha ni ari ngoro njega muno uyu tondu accommodate andu acio othe na ona riria mokite gwake tondu ni mokaga aya acio muona a KIENGEI ona nikuo maraire ni mathinjaga mburi kuunja na makaka giko no yo akaroka kuhata tondu maticokaga o bata wao koragwo mahune meke ate mainuke taru muthi ruci ni arokire kuhata ru aruma ku kweria ona matinani na thubu boni mujue hiyo supu vile my pastors, my deacon, atogoria accountino na yatokire mwathani agoco agoco ringi mutikamake ngithana ya maita matatu. Ndegenye, thank you so much ni gutwika mundu mwega mundu thikagiria kiria rero ni boss wake na zote twazumburana ndiaragia muno tusemania ofisi cio no CEO wa KIENGEI live na Ngai arathime KIENGEI haria hothe ari ni gukuhiki. Amen. Ndenda kwaria ciugo ithatu peke yake na ndikuya mathaa maingi aicimu aitu nigetha mutugeithie kuhunjio mathaa mana peke yake. Ndenda kwaria the influence of a blessing from a parent. Ndenda kwaria na ndenda kwariria o Ndegenye peke yake. He has already known the secret. Ndenda kwariria andu aria meguku na ndimere atiriri ni kuri utonga munene muno uria koragwo ukuwetwo ni mami ucio wanyu wonaga tari muthini. Yes. Ni kuri utonga munene muno uria koragwo ukuwetwo ni baba ucio wanyu wikiraga gamfuti na akoya karuhiu ukona tari muthini. Hena mbia nyingi muno ithetwo baba-ini ucio wanyu muharu ni ari mbeca nyingi muno iria ithetwo mami-ini ucio wanyu muharu. Praise the name of Jesus. Amen. Ndenda andu mathikiririe tu ndagika igi njuge ciugo ici hindi ria Ngai atuire kuhengera Musa maathani na tafadhali ucio control nigetha tuhote kuiguana. Kamau umwitagira igana mukauma o nae Kamau ndu kumanage ma situation mamwe Kamau na ndira kirihi ni kurihite ri
Muda mwira otaka kuheigana mugacomoka ugagisi ndu go manage situation. Praise the name of Jesus. Amen. Kama wewe situation no kinya ugusie mundu uhule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Musa rianeagwo mathani 10. Mathani mari watho uria Ngai aneanaga nigetha ciana cia Isiraeli kuria ciatwarwo cirumagirire. Na gatagati ka mathani macio 10 here athani rimwe Ngai aheire gitio muno akiuga tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe magutura thi ino. Ndegenya ona waga maundu maria mangi muhuro wa riua ndugukua na ihenya tondu watia aciari aku. Na nikio wonaga mwanake munini afutafuteka agetua uria ecuja ndangĩigua ithe ndangĩigua nyina mũkaigua araguthirwo nĩ nduthi na ndũĩkaine nĩkũ na ĩramũgũthirie atĩa kũnyihanyihirio matuko. Mũndũ wothe ũrenda gũtũra muoyo thikũ nyingĩ tigana na jimu. Mwanake wothe ũrenda gũtũra thikũ nyingĩ tiga gũthiĩ jimu, tiga kũrĩa terere mũtheri atĩ nyama nĩ igũkũ nĩ ũgũkua. Tia thoguo na nyukwa na no ũgakinya igana rĩa 40. Ona andu marokaga jimu ni ndikona mathaa macio. Onage mundu ati riu ni jimu agathigina ni nyona Pastor Sir James nginya agifundithio good ati riu nigetha ahinje Jesu ndoragirwo tondu ari na utambi. Etiraiguana maundu macio mothe ni magukuthi, but the covenant blessing of and about living a long life is blessing your parents. Musiari ucio wonaga tatari undu tondu angihihinya iPad. Musiari ucio wonaga tata nondu tondu ndangihota kuingira WhatsApp. Praise the name of Jesus. Rorai na guku giki ndiramuhe nikio giaki gutia musiari no kuhinguraga kirathimo kiria gitonekaga ta kingihingũka. I was a friend to my father. Ni ndirari murata muno wa mahinda. Arakuire ena miaka 94. Na muthenya uria okaga gukua twatindite nake Kaira gicoka Nairobi. Akinjia maiyo tugithinja mburi tukinyua thubu. Ngiona muthe uria aria na uria anyua thubu uyu esa kumbe ni nia eheria ithimu hau mathenge. Praise the name of Jesus. Na ciugo iria twaragia na muthuri ucio mundu uyu tete muciari wake guku riria ukamuona na ngari nene ndukanoria rutaku. Riria ukona mundu utete nyina na ithe tariu Ndegenye Ngai ni ukwe mbeca na ni gwaka Nairobi niguo ndakurathira ni tondu wa gwaka ino. Anake aingi magia mbia ciao cia mbere undu uria mekaga wa bata ni kugura mitoka na kwamba guikara maisha posh. Ndegenye mbeca ciake cia mbere tondu ndari wa Gicaina anjirire Pastor Ben ndeithia tucenjerie mami witu na baba witu uria witu kuhana. Ndegenye akinyonia nyumba iria aciari ake maikaraga ngimwira o ta uria Ngai aturaga muoyo Ndegenye ndiguthi gucera kwanyu kuhana o na ngathie kwanyu Ndegenye kuhingura nyumba ya aciari aku. Uyu ni mundu oe kwao uria kuhana. Andu aingi moka Nairobi meturanagira na raha cia Nairobi makariganirwo ni kuri gicagi ugithie mathiko na nikio wonaga andu amwe magikwira ni ndirenda guthie mathiko gwitu no kundwara ti kwa batai ta kunengera muchumari kundwara ti kwa bata tondu ni aramenya uria ikaraga Nairobi na uria kwao kuhana egucambira gate-ini. Praise the name of Jesus. Aria kene kuiria metha ya Biangirimbes ikarikia na Jameson ciothe ni cia ciringi ngiri ta 5 kana 10 no nyina ahingaga murango wa kioro na gakunia.
Conokai muno ati rocine ni ukira gokoya thimo yaku ukanjia kuhurira arata DJ Baxo we mwena uriku kanja Isalim de bypass weha ugatuka witite arata kuothe no ndungihurira nyukwa umuria tinda atia rekei ndimwire tondu aciari ni magakua na ni makuaga ni kuri hindi gakinya muhane Pastor Ben endaga kuhurira nyina thimu no ndingiingira endaga kuhurira ithe thimu no ndingiingira hindi yo niguo kamenya bata wa muciari na arikorwo no urore nyukwa na thoguo thaa ici ona riria magakua ugakoragwo na gikeno ngoro-ini ni kumenya I did my part. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati woyaga thimu uguo ona tahurire mamu wanyu ukoria girlfriend muhiki umekula nini breko ni kwa hakiri biu ati ni aje umekula nini sai muhiki no ndungiukira uria baba wanyu mwina cumbi wa ng'ombe na ng'ombe niyo yanyu na ng'ombe yanyu ni kamago baba wanyu agatwara iria ka na muhiki ucio waku ona we ndungioka ugucie karia ona no ng'ombe yanyu ndungihe cumbi no muhiki ni ukuhe ngiri cigana ona tikaba ng'ombe yanyu ni anagia mugokira no ndungineana ngiri cigana ng'ombe yanyu ikagurirwo ki cumbi ati baba wanyu nigetha mubuto wake unyitane ataroraga umwe atume uria ungi baba wanyu ni oikaine na Nairobi Nairobi ndohutekaga utoraga o buchere-ini reka mwena ucio yane hau wakiria hau coke wikire gapiripiri na thubu cigana mami wanyu na baba wanyu meikombe makiona ni mbembe iriku itari nyumu wega mathandure we ndungitura muno we ndungitura muno we ndungitura muno na muciari akagwo na kaundu kanini muno reke ngwire we no wone kiria uheaga mami wanyu na baba wanyu tatari kia bata mami wanyu ena ngiri 5 ena handbag ena nguo ena iratu ena pocket money na agatigwo na pia na muhothi mami wanyu gutiri atumera ithi ku maintain ta aciari kama wigirire muciari handu akuigirira muhiki njuire ngiri anga 5 athiege kuo kiroka anga ngiri 15 kirato ngiri 10 ochoke manikiwa cie wika kaboxi kau kaboxi kau ne ngiri 20 dola nena ciake agira ingi cigucoke ngiri 3 acoke ati nigetha agukenie ati nä ikarä o caruni kwa kanderea gukuo magoro na ithaha acoke akire mbutu cia maheni mamu wanyu nä na njoro ndarä kä ndå ongereire acoke maguta mundu ucio o mwere pati yayo ena maguta hari ma moko maithoi ena maguo mwere wena maguo maguru mundu ucio hari hakagira maguta mahana tucuba tutu uguo na ndumureheire nyumba na ndarite na ndanyuete tondu manyuaga mundu ucio wika ararĩa gũkĩra ngũrwe iria ũngĩigĩra baba wanyu iciarane baba wanyu akendia ararĩa gũkĩra ũguo kaba ngũrwe. Praise the name of Jesus. Acoke mũndũ ũcio gũgũtũria na stress kaba mamu wanyu nĩ ũĩ kũrĩa arĩ ahoria thimũ hanini ũguo no wanjia kũrĩo nĩ nda ameenda kunicheza tondũ kwĩragwo Nairobi anayekuletea ana
Acoke mundu ucio gutiri uteithio kindu riria ukaha riria ukaga hinya riria ukaingatwo wira hau urutaga mbeca umuhuragira thimu uko wapi we takukola mauaga nginya thimu ati uko wapi niko kwa ndege nitakupigia niko kwa ndege niko ndio tuna land Malindi Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kadege gotire kero kege hiki meda ati rathie gym egie ma 6 pack liga ya ndona iretu azoka muiretu uri arenda akamuona na gathuri gakuhio kena gata ona gatire sebu mahiukite na koma because ne koigere ne koigerera te utindaga gym ogie ma 6 pack ate ogie ma 6 pack zagana airetu monewe na ke wena ma 6 pack ugacoka akora na muiretu waku na ni muthomu biwe na nginya diploma na degree na ndo ukamukoa nginya na gathuri gatoe githungu mathiete oguo gathuri karathi atia ukoraga muiretu wa miaka 25 gutire dawa toi tondu makoma muthuri o mambania nake na karuma marerekeria na penicillin na hindi yo kimwana kina ithuri hano u kirega rorere mwena uyu na mwena uyu ungi gugakia no gathuri tondu kena ki ena indo ona muiretu ndetagwo babe onio makona hinya wa gwita thuri akuru babe ometagwo maitu ona inyue endanai na mundu mungithie na mukawa murie kindu kihanaine muthia mukawa we ogetirio I want to see the menu munengere rolling chicken na chicken flakes na thamaki netuo maitu ekuria akorio and you sir mwena nduma tondu oe aria ngũkũ ciakwa ngũkũ nĩ agathĩa mwena nduma na gaterere na gĩkwae akero no tũcamũkirie I will wait no problem praise the name of Jesus nikiona kamũtaraikania andũ aitũ ndũtĩre mũciari Ngai akũrehera mũtumia tondu aria mekwo no mwage gathuri kau karoria mũirĩtu can I come for you or I send the driver na we mwana kiorero no mũirĩtu sasa Jemu uko wapi fanye kuchukua nduthi chukua nduthi takiona athuri tuingi tuhite hata tuikaraga ri muru ni upa baridi mũirĩtu ucio akinya no araria menu ya ngirisigana na we mũirĩtu akinyio na nduthi wewe Jemu huyu hajakula fanya hivi si nani amefunga Devi wa Mutrapo si organize azoka mũirĩtu athi gwa kaguka hatiri undu ungi tondu kaguka nĩ gekire atia akorire kahorerete hau na we aingira gwa kimwana gwara na ithatu nĩ kuma mande nginya buraini guka ndarĩ undu ungi tiga gwetia ndawa cia maumivu na gukira ngauti ciĩke atia umukoraga acerete nyumba uguo tuku ngautire kanie na pediti na tuboxa itoi marutaga kumakora twina material ya tauro aje gwetia ndawa maitu ukira ne kuhiuhire urenda ki na meta na ile tumwehinya ati urenda ki babe nehera inihira aretiga gwetio ndawa gugekia ndehera chronodolin oyo ne akio ne a memory gwakia nguririkane ne kaba modo tarembia umaga nyina na ithe na muromo na mugate omwe kaba modo tarembia na ndari hoti ndagenye
kuhingura nyumba ire Ndegenye areimire twathie marindi twendia migunda reiguaga akiuga thii mutware thimiti igire hau hangi ni tugekira rucio nyumba eno nie ni njui thina ria yakwo naguo na ni ndirendaga akaigua ruo ruu tondu kirathimo kiruo kirathimo ni kiri thogora no andu aingi matiendaga guthie thogora wake reke ndimwire aini aitu mwiyumiririe rekei mamucambie piu mucambagio tondu wa uria muhana ti tondu wa kiria mwahanaga hindi iyo mwariaga thina gutire mundu ungiana na shughuli na inyui hindi ria Pastor Ben athiuruka na mikwanjo gukwa kendagia CD gutire mundu wari na shughuli nanie shughuli iria menacio ni uria hana thaici no nie ndimeraga nie unyanike wage kunyanika ngorago uyu arugite ngaria we ugikira mai kira gia cuma unyitite tekino ugicaria ndeto iyo gwikira cia Pastor Ben nie thiaga cawa-ini na mai mahiuhitio na cora gwakwa ngacoka ngauma ngakia TV ya iji ni naiteki todo mundu wa Wairu ndakagiria mundu wa keo agie. Amen. Ona korwo we Waihara na ni uri Wairu na ni uri Ruitho ndungiragiriria nyumba ya ihiga irugame mucii uria kuratoire ya mbao ina mianya Ngai atua gugutwara handu ti mundu ahoyaga rutha uyu ndarutirwo MCA uyu urecia ni atia Ngai atangika uyu ona arakirutite poster uyu cia MCA Ngai aroka aragucia rigathi ukahaha twika deputy president ona no ukorwo rigathi ndanatuo deputy president niwe kwenda ni Ngai urathondekagira uyu athia twike mumbunge ndahoya Ngai amunye kindu handu nigetha we urikeho utwike kirio kirendire. Amen. Ngai aramunya kindu agitware hegega nigetha nayo coke ndukanaiguire mundu Wairu kirathimo tiga guturwo ni Pastor Ben murathime maica maya ni kwehanirira umuthi uturaria ni kuri mundu wagura matress ya bomu ehera karia getunyeki thiini na umuthi uyu kuri mundu kugura kau kanyeki ena ngatho tondu arakomaga thi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maica maya ni kwehanire na reke ndimwira andu aihara riria mukona mundu akirathimo mutikanaturwo. When you see God blessing people around you, that means God is in the neighborhood. No nawe Ngai no akuhekiria wiriragiria we ndenda guthoma muhari umwe ndikie thiini wa ibuku ria Genesis 27. Pastor Paul. Genesis 27. Na gugikinya atiriria Isaka akorirwo ari mukuru onamo maitho make magikorwo ni maitikite kura maitho macio ni marakinya macio Pastor Paul arathoma. Isaka ni gwakinyire hindi na ni agakura baba wanyu na mami wanyu ni magakura na reke ndimwire message iria ngumuhe haha no imwe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka agikinya hindi maitho make magikora na akiaga hinya akaga kuona namo akita Esau muriu uria mukuru akimwira atiri agita mwanake tondu mundu akuretaga ciana ciake Ndegenyereke ngwire Ngai ni agukurathima muno tondu ti uragwitire ni urerehire. Muthuri ucio agikara akiona ni ngurire maitho makwa ni morire na ciana ciakwa itireringithia agita Esau akimwira atiri muru wakwa my son. nake Esau agicokia atiri ini uyu haha. Isaka akimwira atiriri riu ndigukura na ndiwe muthenya uria ngakua. Taigwe imagine baba wanyu akorete akona ndukaga ni tandu amuonaga maikarite nginyo kaigwa baba wao uramwira kota ugakinjia arari tondu baba wanyu arakora ni ukinyirie vote rahikania ndurona woka na muhindo na kaba akuona na muhiyo kona muhiki na ndurahika ni ukinyirie vote vai ndurahika kanitha-ini muraina na yuthi kuri mu yuthi wina vote vai ni ukinya ni metigira gwita ni twale kuma gwita tata miri ukona muciari no urakurandura agakwira kai utangikirehe andu riu muthuri uyu wetagwo Isaka akiona ni akinyia miaka ya gukua na gutire
wake uraririkana akimenya reke ndirikanie ciana ici akira Esau atia tondu ucio ukira ndaguthaitha wa indo ciaku iria ugwimaga nacio thiaka waku ona uta umagare uthie weru ukandathire nyamu ucoke uthondekere irio ire murio ota iria nyenda muno undehere ndie nigetha ngwirathimire nie mwene itanakua. Ona tigira Pastor Ben Pastor Bull ta imagine baba wao agita mwana wake akimwira atiriri Esau oya megwe toni gwo oi rekaide mwire aciari matigwetagia kindu beyond your ability. Gutire muciari wetagia mwana nie ne njwe wa nguku mami wangu tu akumetia kindu kana baba wao ndakimetia undu umwe na brother yake urio mumete thuri. Muciari ndetagia kiria mwana atari akira Esau tondu wira waku ne kugwema thie githaka utathire nyamu ucoke uke na nyamu iyo ondugire kanyamai nigetha itana kwari ngurathime. Muthuri ucio korwo nderire mwana wake uguo nirona tangia marathimire niwe waririkania ciana ndahoya Ngai wa matuini mutikana ririkani thengio ndegenye ni kwa kuririkani na ndukanathie kwanyu aciari magikua thie iria maramuona uguo thie iria matigetie mata makumutwira ta imagine baba wanyu agekurathima akihuta hutagia uguo na ngwira ndo umwe fane ciana ici imwe irega guthi gwetha maithe na manyina nigetha marathimo metagirira makue mendie mugunda uria ithe agurire na ruo ukora ke mundu kina yobi gitiramaka yeteria ria muthe akangauka kirehe kinywa wa maono temanga kuma hau twarite uguo temanga kuma hau utwarite atia muthuri mware moge muno na nie ndianganagia etire ciana ciake very useless children ciare very useless akirora akiona ici gatigada cie punishment ira itari cione agita ciana ciake mukuru akimera riu ri nie ndarete gukua no itanakua ri he kaundu ngwenda kumwira nyumba ino baba wakite nyumba ihiga ya gorofa nyumba ino muonaga tuikaraga mungimitharia yothe ndakua mucoke mwenje na thi ni mukuona gathanduku kena indo cia goro muno njigite handu haha mareke ngwire anake nginya ni moranagia no guita muthee mwirutire ino kumuita ciana ikira na twetere na tigitie harai muthee ni waikinya ira ria Ngai na agikua ndakwira muthee gukua muthi rucio mari nyumba iguru mabati guikurukia nyumba yothe kumomora na makianjia kwenja na makienja no ni mani makorire gathanduku makihumuka tobe tuhumuke tuhingure makihingura ithanduku magikora karatathi kandikitwo riu akari yanyu tondu ni amenyaga ni useless na ni igota. Bwana Yesu asifiwe sana. Nie ndamuthaitha baba wanyu atana kinya gugwetia kiria urutagira wira witware eke ndi mwire ni njiguagira tha muno ciana iria itari aciari no ni cire wendo kama mangituire amwaitu tuthiaga gwetha matata maitu na mama nigetha tuone ta twakuhiriria mami na baba aria mwina aciari na memuoyo ndenda kumwira hitho emwe ihithitwo thiini wa aciari. When you get close to a parent you will know a lot. Ukikuhiriria muciari DJ Fax uyu ri arakiire mami wao nyumba uyu tondu ni mwana wa single mother no yo areretwo ni single mother kuria engineer arakira mami wao kanyumba kega riu mami wao urenda kunjira aikarite gitiini nyumba yo akiona mohoro ni mwana uyu arumaga ni mwana uyu agekega na veriria wona DJ Faxo na Mercedes ukona nugu ciho broga aya urona haha aya metagwo broga mutigecia maroyo atene ya TV
aya no maturaga aya ona riu no mariandika hau dauga makoya makandika ati DJ Faxo is now driving high-end cars bought by Sugar Mommy. Eti kuomeka ile ndo andike iro Mercedes yaku ati agore iro ne Sugar Mommy okarigwo oyo ri athie koina mekawa na murimo na Dubai ri ni tari hagwo nyoni ikombo na ndio mwana kioyo nigukenera arakenera nigukenera irathimo cia Ngai imukinyeire ni tondu wa gwika nyina giko giatha. DJ Faxo ndugatige ona wahota thio momora nyumba ya mami wanyu wekira ihiga umwambatirie ngoroba ikaraga iguru ta kanyoni. Praise the name of Jesus. Atu aria hean matithinaga na mundu wetereire Pastor Ben agathina ni undu wa mucie to mwanake uri yokire gwakwa kahadege mwanake uri yokire gwakwa uyu nie nginya ndamunegenirie office ngimwira atiriri ndugikia guo ni sawa wi comedian no ndugikiage guo ta jegai arabu ici cia kuri ugaikia bagi hari oretwo wira uthi wiki atia tondu ndegenya o uri umaga nyumba nginya na ndere yake ekiraga haha na kwaju na kihara uyu giki murona giki gokaga oguo town Ngai akindirikania Pastor Ben onawe niguo wahanaga ndaumaga nyumba na mukwanju ndihakite coko oguo ngithi kwendia CD na ndonaga ukua nguo ingi ni murigo kana ukua CD na kabagi kariku ndauma ndaingiraga bathi uguo ni ona ndigwecia Nairobi ni ndarihaga bathi tonderagwo riu we ukurugama uthi ugithekagia andu nginya tukinye hendi ndathekirie andu kuma na Ikuru twina babasi kabagi uma guku tuyakanitie gira babasi tutikuriha tukingira Eldoret Express tugithekia ndui twakinya Nyambari ni tunogire twakira kaigua twerwo ni mukirire tukaririkana haria hatigarite ni hameri tugathie na mbe riria mwana kioyo okire akihe karugano ndetire manager wakwa witagwo Hiram ngimwira kamwana kau gethere uria karikaga Hiram akinjira mwena wake ni muihuru akinjira riu we uria gwika ndegenya no okire mwena imwana sawa ndegenya gioka tukienja kurekodi Kiengei live kienja kumutwara o kahora riu umuthe Hiram urauga mwena wake ni muihuru atigagwo ni uyu tugithie na ndege tugithie na ndege tondu riu ni ndiedia migunda uyu atariho akaingira ndege tugathi ekei ndimwire Ngai arokuhe destiny connectors matari na wiru ni umuthe guku ona ingiuga ngome giteini kwa ndegenye ni ndamenya haha hena guoko gwa Pastor Ben kunene muno and I'm so proud umuthi uyu ga corona gaka kandigithitie uhiki arihitie 300,000 ndauma Nairobi na ngari cia kwa ici riu umuthi wothe ni kirai biliona hera biliona ki na ni ndera mama ukatugethie kwa ndegenye twaga indo ciothe tukiume kuu turite tuyuka handu tukurugamite he ciugo cia gwetwo ni muraya uga atiriri riria Ngai agakwihokera kiheo nawe gia discipline ya kiheo kiu muraya aririe ngirite oguo egwiciria ndiranyitithania iyo ni sermon ngaringa muraya ithukumira YouTube waheo kiheo ni Ngai gia discipline kiheo-ini kiu auga tarora ndegenye ahetwo gitio ni Ngai agacoka akagia discipline ati umuthi ndegenye kuma ihara kwao gukinyagiritio maguru ni billionaire thuo wa mathenge gukinyagiritio maguru ni mumbunge wao na no gukorwo ona mubuteti uyu ndaneka campaign gukinyagiritio maguru ni anene a ceceni awajiko agitonga mararugama makauga ndugamirire
kiembe rekei ndimwire mwihoko wa ngui uthiraga riko ria hingo no kariko ge kahingure ikomaga hau ikimenyaga anything can happen no ona riko ria cokio murango ona ni itaga mwene nyumba iyo uria yo itagwo ngui ni ahinga murango mwihoko wa ngui uthiraga riko ria kirimanio murango andu aria meguku mwanetwo maritwa na mukaunwo thimo mwana no tahatari undu muhana kwanyu gutiri undu kuhana ndaikaraga nyumba imwe na ikuru ya ciringi 400 na ni magaga no nyumba iyo ona landlord ndatinda akihingura murango agukunyaga witoro aikagia gioko kaigua na ndurite uboco kiongorote ni mwanya uria wiha Bwana Yesu asifiwe sana ni mwanya uria wiha wiha umuthi uyu uri mwisho wa mweri ukinyaga ngera Ngai ritwa riaku rirogoco njikiraga kinyatha na gabethiti ngathiuruka gwakwa uguo ngathiuruka uguo ngacoka ngaririkana ma muthenya umwe landlord ucio okire na hindi ndari muhunjia wa idienu ikaire haha umuthi uyu idi mundu aheagwo kindu kuringana na ngathi we inukaga na ngiri sandi uria na matano ithui no yuthate bai kuringana na kuria rakihunjia no ni ndikire bazu ni ndikanitha munene nginya wa online muthenya umwe kiona giconoko akihingira nyumba Thursday na niguo gwakwa guokagwo ngwataniro na ndi muhunjia na ni kimenya andu a giconoko na ni ahingana kuvuri yake ndathire ngihingura yakwa nigetha andu mecirie ni thabari thie ngihingura yakwa kuvuri no ciugo mami witu anjiraga na Ngai athie na mbere kwa mutumia ucio kihuruko kiega mai matha ciugo anjiraga ati Ngai neumaga miena yothe ta ruhuo gutire mwena Ngai atangiuma aini aya megutherema o mukimarumaga muri macambagia makagura ngari njeru muri macambagia magaka nyumba muri macambagia tondu amwe ao ni moe thiri nyingi na karango ndaguthaitha ndukanatige kugura ngari kana nyumba tondu ni ukwanikwo no na wona thabari ya Mombasa kana Dubai ibatarainie guthie na kanyambu kuua no gakanyambu agirwo pipi tu wona handu abataraini ona ndie ndawa ya Ngai ahe gathabari ka murimo gabataraini wa rwinu Bwana Yesu asifiwe riu ndigatware wa rwinu agathukume na kiria kiathukuma ndikuneo no ucio wambirwo ni Ngai ature wocimeni wa maica mari angi no ucio wambirwo ni Ngai angikorwo thakame yaku ndinginjohera mehia tigana na mehia makwa sanctify me leave me alone kai tugakua turiukire kwa mundu mugunda ati tukore baba aikarite hau na njora anje gutwita maritwa karango wa muraya kamoba oka Dubai ndatuiria ndirona wina mahetia wendo kuingira thingira John ingira nyumba nene no ucio waheirwo praise the name of Jesus na rikorwo ni Ngai we mwene turaigwe na thimu no tugiaga my name is God today my case aya na niguo mambagia aya tena gugikinya umuthi riu gutingionwo toro
thutha wa Ndegenye gukorwo ahingũrĩire ithe nyũmba ĩigana igũrũ na thĩ. Nĩmekĩra kaũndũ kega hau nĩgetha magucĩrĩrie andũ mathome. Thũkũmai piũ na marĩtwa maitũ. No mũririkane mũgĩthũkũma na marĩtwa maitũ, Ngai ambaga kũrathima mũgũnda atanarathima mũrĩi. Mbura yaura mũgũnda nĩguo ũtigagwo ũkĩnyua maĩ. Mwene mũgũnda aingĩraga nyũmba kwĩyũa. Ithuĩ tũgũtũra ũgunyi-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Praise the name of Jesus. Ndĩronire ũngĩandĩkĩte akanjĩta pastor fake. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kayetĩtio niĩ gwa Saitani. Na arĩkorwo ma ona aheo mweke. Tarora pastor fake athikĩrĩirio nĩ mũmbunge, athikĩrĩirio nĩ billionaire wa ngũkũ, athikĩrĩirio nĩ itonga thomu haha, athikĩrĩirio nĩ moba mũndũ twara nginya makorobia. Nĩ kaba gũtuĩka fake wĩ thĩinĩ wa Jesu handũ ha gũtuĩka real wĩ kwa ngoma. Na aini mũtikaume kwa Ngai, mũtikanatige kũng'ethera kĩgongona. Ona mwaro nĩ mũrakĩhaka gĩko, Ngai nĩwe wĩtĩtie gĩko gĩothe gĩtwarwo hau. Maandĩko marauga ndeherai mĩrigo yothe ĩrĩa mwĩnayo, na nĩ ĩrĩa mũtitikĩte, ti ĩrĩa mũkuĩirwo. Ndũgacemania naniĩ Ndegenye nguĩire mĩrigo yakwa. Ndegenye mwathiĩ kũ? Ndatwara mĩrigo ya Pastor Ben kũrĩ Ngai nĩgetha amũhurũkie tondũ icoki rĩake nĩ ihinyoroku na nĩ ihũthũ. Niĩ ndĩtwaraga mbere ya Ngai ngamwĩra Mwathani nĩ ndoka. Ona mũini wa rwĩmbo tũinaga kanitha cia mĩtaratara ruga ndoka ndĩ mwaganu ũngirie wagana. Praise the name of Jesus. Mũico nĩgetha hingũre nyũmba ĩno, ndĩrenda kũhingũra nyũmba ĩno nĩgetha ndige mũkĩrĩa niĩ thiĩ, tondũ ndaikarakara gũkũ nĩ tũkũhũrwo mbica. Tũkũhũrwo mbica tũkĩaria na ndama na gũtuĩke rĩu nĩ ta kwĩna kamweneni kũgathĩrĩria kũrĩa Kĩengei agathagĩrĩria mahiga na thimũ cia ndama. Rĩu nĩ kũhithũkĩte, ekaga na kĩo tondũ no ta indo ciake. Tũtanakinya nyau moba mtũinũ. Rĩu moba mwakirie kũhũrwo mbica harĩa. Rĩu moba igongona-inĩ rĩa Ndegenye ekũhakanĩtio ta sausage ĩrĩa ya hot dog gatagatĩ ka warũĩ na wa kĩbathi. Tũtanakinya hau reke twĩre Ngai nĩ wega nĩ kũiguĩra Ndegenye tha. Mũndũ ũmwe aiguĩrĩirwo tha nĩ mũthĩni ũmwe eherete, Ngai ohe mũndũ ũngĩ na igũrũ. Mũndũ ũcio ũngĩ arotuĩka we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of Jesus. Ngĩrĩkia ngũmũhe ngerekano ĩno, na no gũkorwo nĩcio mũtumia ũyũ atũirĩrĩte Ndegenye. Ndonaga Ndegenye ge kanini rĩu niĩ ndĩrandigagwo nĩ baba wao kana nĩ mami wao. Ndona nĩ erĩ. Harĩ mũtumia ũmwe warĩ na thĩna mũingĩ mũno, na mũtumia ũcio nĩ gũkwĩrwo akwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akuire, brother cia mũrũme ikĩmũingata mũciĩ ũrĩa aikaraga, ikĩmwĩra ithuĩ ũrĩa tũĩ brother itũ egũkua, ithuĩ nawe tũtirĩ ngwatanĩro. Rĩu tũrakwĩhoya na gĩtĩo ume nyũmba ĩno ya my brother harĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩ mũgũnda-inĩ witũ tũtarĩmaga. Hau nĩho mũgũthiĩ mũthogothanie na ihĩ ciaku igĩrĩ mũikarage hau. Mũtumia nĩ ũndũ wa thĩna ndarĩ na ũndũ ũngĩ, akĩoya ciana ciake magĩthiĩ karĩma-inĩ kau igũrũ. Rĩrĩa ciana cia mũtumia ũcio ciarĩraga, nĩ kwaga luxury ĩrĩa ithe amatigĩire, mami wao amaroraga akamera, ciana ciakwa kirĩrĩriai, Ngai ũrĩa ndungataga nĩ amomoraga irĩma. Bwana Yesu asifiwe sana. Magĩikara wakĩraga ciana ciake, Ngai ũrĩa ndungataga mũthenya ũmwe nĩ agoka na no akamomora. Magĩikara hau. Mũthenya ũmwe gũgĩũka Caina methaga tĩri mũtune. Gwathu gũkũ gĩcagi kĩgima-rĩ, gwatuĩkire tĩri mũtune ũroneka karĩma-inĩ. Gaikaragwo nĩ mũtumia mũthĩni wĩ ciana ici. Na kĩeha gitũ nĩ rĩrĩ,
Nito tiwe kana mutumia ucio muthini no etekere kumomora kanyumba gake ka marefe tueteri uriku ugituika mutumia approach mutumia agikorwo akiroma maturenda undu umwe ithuĩ tutiri na uru nawe ithuĩ twi Chinese ni bara twakaga na turenda tiri mutune twaguthaitha korwo no witikire tukunengere milioni 50 wehere kirima-ini giki tukue tiri wothe tukuigananirie mugunda twarikia tugwakire nyumba haha ya gorofa ta njira ya kuga ni wega tucoke tondu tuona wina ciana igiri utunengere tuthie nao China tukamabundithia wira toyo turutaga ta njira ya kuga ni wega reke ngwire mutumia akiumba milioni 50 ciana ciake igithio nacio tiri ugikuo kigananio na agiakirwo gorofa muthenya umwe agita ciana ciake akimera tarorai haria turaikaraga hena kirima ndamwiraga muthenya umwe Ngai uria ndungataga ni agoka na ni akamomora Ngai wa mutumia ucio aromucerera inyuothe. Amen. Ndakena muno ni mwarathimo andu aihara twamuthaira korwo he andu twamuhitiria ta andu aria maumite Nairobi muturekere gikeno gitu ni ati onoko muti gutureke ni turathi mugie na handu ngoro-ini citu na muhoyagire kamundu gaka riria gicagi kwanyu kia barara umwe mukamenyaga gicagi kiu kino hoti wa gwika atia wa kwambarario riake ndegenye Ngai arokurathima arogwika wega aciari ndegenye ni ndakena ni kumuona Ngai ucio momoraga irima athi na mbere na kumomora irima cianyu kugerera mwana uyu wanyu na we ndegenye oguo Ngai akurathimeire kiheo thie na mbere na kugia discipline na kwihokeka kiheo-ini giaku andu amwe ari urona haha mariaga na makanyua tondu Ngai niamaheire kiheo. Pastor Ben githomo yake kingirutwo haha ni kiandiko kameme certificate yakwa nene yari yakibatithio no umuthi uyu ni hotaga kuria nganyua na ngateithia ciana ta icio ona cioka haha cia tumia kamucara karia nyonaga tukagaya twathie kohiki ndathukuma meri ngeka ta wangu muthuri ndathire gucera gwake kiganda ati ndetuaga Nairobi ira nyandikite andu 13 anga 14 ni ndacera kwa muthuri ukiganda ndaumire njonokete muno tondu ni muricera andu anyiri o gukuria cipiririka cigithie macini-ini ya guthinja iri na mundu rarora na nguku yake yakorwo niyo ina thina ni aino acoke igithi gupakwo hari urapaki tuguru hari wakairangio hari wa tukingo hari wa toni ne to toni na tumara turia tugura githurai ne to o mundu arapaki gake. Praise the name of Jesus. Ririo kona mundu akirathimo kinyue wa iratu uyu kinyue rugama uyu atumaga iratu ecambiki wa kameme uyu kinyue uyu umetie nginya nda kinyue gicoka kiuma iratu-ini akianjia kuroria tumagaci twetagwo the shabik atugiaga muno twi ma MC magongona-ini nigetha mumuhe arie endie kamagazini uyu haha ugaga migunda ndithiraga ni goro uyu Ngai uria uceraga na andu aya mahutia kindu gigatherema madahoya agucerere riu umuthi uyu andikite andu endagiria andu migunda ni undu wa kwihoka Ngai uyu ndamarugama aratwetire birthday yake uturaria na turanywa aruti ake a wira mararite raini uguo uyu ndironire mbica yake ekirite Facebook ya TBT ariganitie na TV ngarigwo kaya tarahia tone TV iria cia tene ciari nginya na bani ndiramukomentera ndiramwandikira haha wetagwo Dama Problems umuthi uyu ariaga na akanyua tondu heaga thini irio kanitha-ini andehagira mutu na rori uyu
Ngai ndakanareke mwage. Bwana Yesu asifiwe sana. Gĩtongoyo arakeire mami wao nyũmba. Ũyũ ndĩarĩ kũmĩhingũra twĩna karango kũrĩa Laikipia. Ũyũ aikaraga bũrũri wĩtagwo Amerika. No ngĩthiĩ hao wona mami wao ũrĩa wetagwo Gatumia. Rĩu nĩ ng'arua. Mũtumia ũcio cũcũ ũcio ũtukũ agĩkoma aharũkagia maratũ marĩa maharũkagio hoteli. Nake agĩbura na kĩrĩa kĩohagwo hoteli na agekĩra mũcibito ũyũ ũrĩa agĩkoragwo kĩohetwo cũcũ ũcio acerage 3 bedroom. Ũcio cũcũ wetagwo Gatumia ũcio mwana wake mũrĩmu. Rekei ndĩmwĩre he rwĩmbo tũinaga Idi na nĩruo ngũina tũrĩkie thiĩ hingũre nyũmba ĩrĩa. Rũinagwo ĩtĩkia Ngai ũtigane nĩarĩ kuonagia maũndũ akwehererie ũgĩe na igai ĩniĩ Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Andũ arĩa othe mũkire gũkũ tigana maũndũ maingĩ, ĩtĩkia Ngai nĩ ũgũtigana na thĩna. Amen. Rĩu ngwenda kwĩhoya atungatĩri arĩa twĩ nao marũgame. Karangu nyũmba ĩno ndĩramĩhingũra ndagĩka ĩmwe. Amen. Karangu nĩ arabangũra na nĩ niĩ mwamũre. Wenda tũrutire ndoka MC banga ngũthiĩ hingũre nyũmba coke tũke na ndegenye haha rĩu tũmũrathime nĩgetha ndamũrathima nawe boe ndarĩkia gũitanĩria maguta nĩ gwakwa. Twamũitĩrĩria maguta haha tũmũrathime na aciari ake. Rĩu nawe woe microphone ũtwĩtie mbia tũmũhe to twĩ nacio nĩgetha ekĩre ngĩti agũrĩra mamu wao ng'ombe eke maũndũ marĩa mangĩ na ndegenye. Rĩu Ngai nĩanjia gũkũrathima anjia gũcaria mũhiki mwega ũngĩhikia atĩ Soni ũrenda Soni nĩgetha ũkamenyaga we waga mbia niĩ nĩ ngũrĩha mũcara. Na ndũkahikie mũndũ mũraihu gũgũkĩra. Etha mũndũ mũiganainie nginya gĩthomo. Ndũkanahikie mũthomu makĩria na ndũkanahikie drop out mũno. O mũtumia behave kũringana na gĩthomo. Atumia arĩa athomu nĩ maragia wega ũkaigua. Ona nginya kwaragĩria gĩthũngũ. Tondũ niĩ ndiendete mũndũ aranjaria gĩthũngũ mũno. Tondũ niĩ ndimakaga na nĩkĩo ratwa kwaria gĩthũngũ ndĩgĩthũkagia tondũ na wathũngũ nĩ mathũkagia Gĩkũyũ. Andũ meciragia kũmenya gĩthũngũ, it is their level of knowledge. Nĩ maheni. Gĩthũngũ nĩ mother tongue ya thũngũ. Na ũngĩra Mũgĩkũyũ arie mũthũngũ ũngĩmwĩra arie Gĩkũyũ no arie ũguo ndĩraria. Niĩ ndathũkia gĩthũngũ kĩao mũthekagĩrĩra nĩkĩ? Niĩ ũngĩkanjũria are you Pastor Ben? Yes, I am. Ndũkanatindanĩre nani niĩ ndĩ sawa. Ndathũkia kĩao tondũ nao no mathũkagia kĩ? Gĩkũyũ. Ndegenye. Mũtumia mũthomu mũno aragĩria mũndũ gĩthũngũ. Na ndonaga ũrĩa ũngĩona mathĩna. Kwĩraga hi baby, where are you? The food is ready, please come over. Ũrĩa ũtarĩ mũthomu nake mũno onaga ũrĩa ũngĩkua. Wĩkũitha wa Ciro. Ngai kambĩ thaa 8 yũngĩũragwo. Etha mũndũ mũkũrizoni ũndũ ũmwe. Etha mũndũ mũgwĩka atĩa? Mũkũrizoni ũndũ ũmwe. Ndĩrenda Ndegenye oke haha na aciari ake na watungatĩri arĩa me haha moke. Tũthiĩ harĩa. Inyuĩ angĩ no mũikare o hau. Githĩ tiguo? Tondũ njati nene na nĩ tũthiũrũrũkaga nyũmba. Nĩgetha twacoka haha Karangu tũreka very fast. Tũtireka ũndũ ũngĩ no ihoya rĩa kũhingũra nyũmba. Tũcoke tũmĩrathime tũke. Nĩgetha nawe ũhea heshimiwa ya aitũ mweke matũgeithie. Ũguo Njoroge na mũtũheage karwĩmbo hau no ndagĩka ĩmwe na tondũ twĩ live
inyo mutekota guka haria hingura ithimo mwakie bundles nigetha page yako ikinyia andu 45 watching. Jerusalemu, pero mo wokete, ay de tocar